maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Aikaria muiga kieni kuria ruhonge rwa KWS rumataithure thutha wa mĩrũthi gũtharĩkĩra na kũraga mahiũ mao. Gũtungata mwana wĩta mũciari harĩ kana ka mbere ndiahotire kũenjoy. Ũrĩndĩ ũngĩmũkora arĩ na thĩna akĩrĩra akĩũria ciũria mamu ndĩ wake ndokire kũrehe thĩna. Famĩlĩ ĩmwe gwetha kĩhonia thutha wa mũirĩtu wao kũgĩa thĩna wa mwĩrĩ agĩaga kenge kũhĩtũkĩra njĩra ya gũthĩnjwo. Njeri is the private financial enterprises funded by the Kenya shillings 17 billion illegally from the consolidated fund and received by the Ministry of Petroleum and Mining. Mũtongoria wa Azimio kuga ũthuthuria baranginyo utafanio igũrũ rĩa ngirimiti cia thũgũrĩ ya maguta. Nilisituka sana tu ameua ofisa, nimeshangaa sana. Kumbe hatuna security ya kutosha hapa. Hatutalala kama polisi kama haya mapunduki bado yako katika mikono ambaye they are not authorized. Na afitha wa borithi kũragwo na mũruna we kũgurario makĩrangira kĩgeranio gĩa KCSE kaunti-inĩ ya Siaya. Tũcokeria ngatho cia mwanya hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ gũtũcagũra na kũnyitana ithuĩ tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũkũrĩa guothe mahanĩkĩire. Nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Hwaĩ-inĩ mwega, na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia na wacokereria o nginyagia thigũkũ rĩu. Thengiũ mũno, ndacokereria tũgũikũrũka ũguo nginya rĩrĩa mwaka ũyũ ũgathira. Kiukiuria karo kama waroria ntoko tukirania ona twarikia mohoro maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ tũkwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa kũrĩ na mũkayo mũnene ũrauma itũũra-inĩ rĩa Mwĩyogo Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ wa gwakĩrĩria gwa tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka iria nĩ hamwe na mĩrũthi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra mahiũ. Itũũra-inĩ rĩa Karandĩ mũkayo no ta ũyũ aikari makĩagithio toro nĩ tharĩkĩra cia njogu iria irarĩa mĩmera ĩrĩ mĩgũnda na rĩu marakaĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rumataithura. Martin Munene no aratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Matũũra-inĩ ma Mwĩyogo na Karandĩ Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ haranio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka ti ũndũ mũgeni, ĩndĩ harĩa ĩkinyĩte aikari rĩu nĩ ĩregete mĩtheko. Aikari a Mwĩyogo meyumĩrĩtie kũrũrũngana thutha wao kũgio nĩ mĩrũthi ĩrĩa marauga nĩ ĩratharĩkĩra mĩciĩ yao na kũmatũngia hathara kuona ĩramaninĩra mahiũ mao ta ng'ombe. Marauga nĩ hathara maratara kuona mahiũ nĩ mamwe ma marĩa mehokaga kuona gĩa kũrĩa. Yarĩirwo na ng'ombe ĩyo nĩyo ĩrarĩ ũteithio wakwa, nĩyo ndĩrakamaga karia kau gatwara ciana ciakwa ikona bithi na ikona gĩa kũrĩa. Rĩu niĩ ingĩhoya tu ng'ombe. Hakuhĩ na mĩciĩ aikari mĩrũthi ĩrariũnga o ta ĩno ĩhetwo wĩyathi wa kwĩgwatĩra ithaka iria aikari maikarĩire na gũkinyĩra ona mahiũ marĩa mahingĩrĩtwo ciugũ-inĩ. Thuri nĩ erĩgĩte kwehera. Rĩu kũrĩ wetano rĩ iracokire ningĩ iroka irarĩa ng'ombe yakwa na bunda. Thengia ya ũguo marauga nĩ maraikara na guoya na mũno nĩ ũndũ wa ciana ciao iria marauga korwo citirĩ mĩciĩ nĩ kũhinga cukuru matingĩreka mathiĩ gũthoma matikae gũtũngana na tharĩkĩra cia nyamũ ici. Marauga marenda thirikari kũmateithĩrĩria makiuga mĩrũthi ĩno yumaga rũnyanjara-inĩ rwa mũndũ kĩũmbe rwa Solio na makĩendekithia marĩhwo hathara. Gĩthaka gĩkĩ gĩathũrio nĩ gĩtũnyamarĩrĩte mũno na nyamũ ciao cia cimba nĩ tondũ nĩ itũrĩrĩire ng'ombe nyingĩ mũno. Kũrĩ na hiti iroka na hiti ici no iratũrĩra mbũri na igatũrĩra ngui, ona kũrĩ na ngari irauma ku. Kuma rĩrĩa mũthũngũ ũyũ okire tondũ nĩ mwerũ mũthũngũ ũrĩa warĩ kuo mbere wetagwo Perfect nĩ atũhete njĩra, ũyũ agĩũka agĩtũhingĩra.
na kwa mwena wa Ragati Karadi o mwena ucio wa Kieni aikari ne maracaka ya matharikira ma njogu maria marahanika hakuhe o muthenya makiuga matirona toro. Marendekithia thirikari kuiriga mutito wa gathiuru uria marauga ni kuo njogu ici irauma iria irathukangia migunda yao na oho marihwo hathara. Kieni ni gukoragwo na tharikira cia nyamu cia githaka no aikari makauga ona mahura riboti aingi matirihagwo hathara na aria marihwo mbeca nini na igaikara muno mangigaciona. No riu ruhonge rwa kurira nyamu KWS rugite ni megukorwo makigeria gwetha kihoni gia gutura ari ni hamwe na gwikira ngiri cia thitima na guthamia nyamu na muno miruthi undu mubunge wa Kieni Njoroge Wainaina augite ni gukorwo akirumirira. That we have agreed. One, immediate one is to have us 2 mobile teams as from today stationed within that area in liaison with the area chiefs, nyumba kumi and elders in that area. Once they spot, they can act on the spot. Lunch tuone mundu ungi uka kumanage tondu nikio ungiona rimwe gugikinya gukagea na thina guka ngiri gathukio gugacino tondu da cooperator na public no kauni gathina tuguthie kwaria. Handu-ini ha Inooro TV de Kieni kaunti-ini ya Nyeri jitagwo Martin Munene. Ugana kwa tongoria kaunti cia rũgongo rwa bũrũri ni morotete thirikari nene makĩendetarĩrie kũrĩa mabilioni ma mbeca cia kũng'ethanĩra na mogwati ma El Nino irĩ amu andũ a icigo ici nĩ mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrio nĩ mbura ya munĩko na gũtirĩ ũteithio marĩ maramũkĩra. Ukinyagia riu mĩciĩ ĩtanyihĩire ngiri 80 nĩ yobanĩirio na igathamio nĩ kĩguũ bũrũri-inĩ. Arathi a rĩera makĩruta mũkana makĩria wa atĩ mbura ĩno yaya kũringana na ũritũ makĩria na gũcũngĩrĩria hathara nene. Winnie Kimani wa Mugai ni aratarĩria. Have been given information that billions have been allocated, have been set aside to respond to El Nino. Where are these billions? Where are they? Nikio kiuria kiria kirehete hamwe atongoria kaunti cia rũgongo wa bũrũri aria marecokia kwaga ukinyirwo ni uteithio muiganu wa thirikari. Kaunti ici kuingira kana kumana ngari ni rugano kuona barabara nyingi ni ndwiku kumana na mbura ya El Nino iria irathandana guku o ta miena iria ingi ya bũrũri. Sehemu kadhaa imeathirika. Barabara ya kwenda Kargi imekatika. Kutoka Logologo kuelekea kule Kor imekatika. Vile kutoka Laisamis kuelekea kule imekatika. Riu ikari marauga matirakinyirwo ni uteithio wothe na uguo thogora wa muturire ukarituhira ingi makiuga kiro ya sukari ni ciringi 1,000 kuria wonekera. Kutoka Babaka Elwak ni 220 kilomita wanasema shilingi 5,000. Takaba anasema shilingi 6,000. Maisha ni kali, mafuta iko juu. Very few amount of foods in private stores, which are actually, in terms of prices, have been tripled to the extent that a kilo of sugar can even go for something close to 1,000 shillings. And that is... Tongoria ya marateta kwa ukinyirwo ni kigina gia kung'ethanira na ugwati wa El Nino makiuga ikari matirakinyirwo ni uteithio wa thirikari nene uria kwagiriire. There's no food, no medicine. There is higher chances of waterborne diseases. I myself, I can't access my constituency by road. There has been contingency plan for El Nino. Billions. Some sectors, I know one sector given 700 million. 700 million, one agency. And many others. Where are these billions? Maugete ni hida President Ruto amateithia te gutumana makiugo yo ni thina umakirite hinya. When will they do something? Is it after people have died? Is it after houses have been washed? Livelihoods have been lost? Will these billions reservice? Marauga mbere nene mabe matumirwo ndege cia kunyagia irio na indo ingi cia bata o hamwe na guthara andu aria matindikiririo ni muiyuro kuona ikari mararutwo itura rimwe magitwarwo ringi na rio rikaraha. Our appeal is that we get a bigger plane to drop food across Wajir County. That is over 56,000 kilometers squared.
That is a county bigger than Rwanda. Woya na mateta mao mokite riria rathia rera marathite uhotekeku wa mbura ino kuringa na mururumo munene kwa ihinda iraya na hatari nganja kuria gutari na wihaririria muiganu wa kung'ethanira na mogwati hathara no ikwambatira na makiria. Those who thought that El Nino isn't real should know that El Nino is sweeping away Wajir North, affecting lives, property and livelihoods. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Wini Kimani wa Mugai. Maafitha a borithi kaunti-ini ya Siaya ni marethana na ekinae aria matharikire maafitha a borithi aria mekumagaritie maratathi ma igeranio na gutiga moraga afitha umwe na macoka gwithara na mishinga yao iri. Giko giki kirerikana kuhanika irorete ta thaa 2 uguo cia rucini thutha wa maafitha aya eri hamwe na arutani aria mekugirite matathi ma kigeranio gia KCSE gukinyio hakuhe na thukuru wao ni ngari iria ikumakuite kuona ndingihotire kuingira thukuru kumana na guthuka kwa barabara na hau neho ekinae acio mamatharikire. Afitha uria uguraririo no arathie na mbere kurigitwo thibitari-ini munene wa Siaya. Tumewapatia assurance security itawekwa mpaka wamalize mtihani yao. So pia wananchi tunawaomba tushirikiane. Jambo la muhimu ni kwamba tupate hao walifu, dead or alive. Sawa sawa. Shika hao watu. Na mimi kama county police commander hatutalala kama polisi kama hayo mapunduki padu yako katika mikono ambaye they are not authorized. Kuna wengine alitoka na majembe pande hii ya juu ya chini huku wakitoka kwa shamba. Naona pia wanateremka mbio. Sasa sikujua kitu imeendelea. Nikasema acha nimalize shamba yangu hii kwanza ndio nifanye nini ndio niende. Sasa kufika kwa barabara nilisituka sana tu wameua ofisa, nimeshangaa sana. Kumbe hatuna security ya kutosha hapa. Tugutware kuri kaunti-ini ya Nyeri kuria family muthiini wa kaunti ikoretwo igiikara na kigiriko thutha wa muiritu wao uria waciaritwo ari mugima kunyitwo ni thina wa mwiri akigia mwana na njira ya guthinjwo kana CS na kiremwo ni gucoka kwikira maundu hakuhe mothe. Kwa ihinda ria miaka 5 riu makoretwo magietha kihonia gia thina uyu undu uria uringite ihiga kiuria kinene kiria makoretwo nakio ari uria gwathire muiritu uyu aingirio thieta. Wambui wa Macharia no haririe riboti ino. Hindi iria mutumia ohanda mwihoko wake munene ukoragwo uri ati muthia-ini ni akohoka hatari mathina oro mothe mangiigawe kana mwana wake ugwati-ini. Rose Mobi kuma Kigogo-ini kaunti-ini ya Nyeri ohire nda mwaka-ini wa 2018 no uyu niguo wari mwihoko wake munene uria wathimindeirwo ni gukorwo thabari yake yothe ari na nda ndatunganite na moritu oro mothe. Ihinda riake ria kugia mwana ria kinya mathina makiambiriria na niho itua ria kuheo mwana na njira ya guthinjwo kana CS ria twiriirwo mwana akihonokio nowe agitwarwo ICU. Ndaigwe ndahinyirika muno thiini wakwa njugite niko ndiruta igoti huruke gikoni undu ita ndaigwa thiini wa thi akiuma ICU agithie HDU wiki imwe akiuma hau agicoka agithie no ward wiki ingi imwe yagicokia kiheo rutha. Mobi arekererio kuma thibitari muturire wake ni wagarurukite na riu ari miaka 5 thutha ucio gutire kindu angihota kwikira no ateithiriirio ni aciari yake. Tamawira ma muiritu na ari na mwana uria wake ndari amutungata ona koguo mawira mothe kuruga kuhura nguo kumuthambia kwa hindi anyitagwo ni conversion riu no gwita ngari guthii thibitari riu muturire witu ni wagagire. Rimwe ni ngwihe hinya ndimwire mam sayo ni kunywa na niganyita ikombe but guoko ukarugaruga ina mwagika yote. Mwana wakwa ndamuonaga na akacokeria Ngai ngatho but that bond yani that gutungata mwana wita muciari kari kana ka mbere diahotire ku enjoy. Hari muthenya ni nginyagia huthire dawa cia mbeca itanyihire ciringi 500 mbeca irio na guciona ni thina. Na dawa icio cingiaga rura ni thiria handu kinya ngaona ta ngihira aratakwa tondu nicithire ndaga ngakoya ta 200 uguo ndakae kwaga tondu angiaga
ucio ni guthina ura munene hari ithwe tugocoka tugena emergency ya kumuoyaga tukamutwara thibitari atakuigua. Thina uyu manageria kuwethera kihonia mathibitari-ini matiganite na matire mateithika. Ndiyo ni thibitari iriku tutarangite tuthiite thibitari nyingi ndagitari agakwira we ni ageria haria ahota thie na mbere tuna kunywa dawa. Kuri ndi ungimukora ari na thina akirira akiuria ciuria mamundi wake ndokire kurehe thina ngamwira mubiganira Ngai ari ogite-ini Ngai ura akurutire ICU no we winake nginya umuthi uyu na kwoguo to ararikia nawe ri no mari na mwihoko ati muthenya umwe ni akauhota na acokererie muturire wake wa nahau kabere noho mone anja ya kiria kiahanikire mwana wao aingira thieta. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Thengio Wambui wa Macharia ni undu wa riboti yo no thiete na mbere kurerera mohoro ma Inooro hwaini. Tugamba tuikire ukinya hau tukinyite no tucokereria twina riboti makiri. You are the lucky winner of 100,000 shillings. Unaona ni how much hapo hivyo Nancy? 100. Unapanga kufanya nini do? Ninapanga kufanyia biashara at least nipate. Ni biz gani unafanya Nancy? Huwa ninafanya tu biashara ya kuuza nguo. Okay. Na sasa nitaongezea. Sasa ni kuongeza stock, si ndio? Ni kuongeza. Zidi kujipanga Nancy, si ndio? Haya, asante sana. Asante. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa juja phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kubaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa stoli yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hario ri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. The Harbourland Limited ni maragwita onyite itemi hari urimi mwena wa Malindi ni mari na project eretwo Zuri Farm eriganitie na project ya Galana Kulalu barabara-ini ya Salagate Bypass magaite na acres hari urenderio kuma thogora wa shiringi 250 ukiriha cash no ningi no urihe kahora urihe shiringi 300 tuhurire thimu 0707 177 177.
Sasa unaweza jishikia sashe fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Munyita hii Monene, wewe botiga madam kumunyita we na thamaji niwe tigana inake murekio noko. Furori wito timutana no menyo maita maige andu mendaga na meciragia gutonga mariki ni twetereire wahikanirie ri ithuothe turenda anja. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Twacokereria tukumenyithie Maria Mag tuli namo. Atongoria matiganite kuma kaunti ya Nyandarua mendekithĩtie utongoria wa kĩama kĩa UDA kwarĩra mĩtaratara mĩega ya guthura atongoria a kĩama kĩu. Nimamenereirie mendekithia maguthurwo kwa anini a kĩama kĩu na marenda mendekithia macio mateanirio amuo marauga moe munini wa President Rigathi Gachagua noe munini wa mutongoria wa kĩama kĩu. Peter Mwangi arĩ na riboti makĩria. Gukoretwo na njatukano kĩama-inĩ kĩa UDA iria cieyumĩrĩtie rĩrĩ kĩama kĩu kĩrathagania mĩbango ya guthura atongoria erũ. Na gĩkundi kĩa atongoria kuma Nyandarua nĩ mateanirie mendekithia magũcagũrwo kwa nini na a kĩama. Mũndũ wetwo Marara wana gũkũ Western na wamuthikĩrĩria ũrĩa arabangĩte araugĩte gũkũ na party leader wa kĩama no cio nĩ tũkĩmũĩ wa kĩama gitũ kĩa UDA na gũkorwo na deputy party leader ana na ithuĩ ta Gĩkũyũ kana mbarĩ ya Mũmbi ithuĩ twathurire thirikari ĩno tondũ hena cia itũ ta thirikari ya UDA na hena cia itũ ta Gĩkũyũ. President kama mkubwa wake na mdogo wake wa chama ni Rigathi Gachagua. Hatutaki watu wakuje waseme hata wao ni wadogo wa chama wako nyuma ya president wakiwa waine. Kiongozi wa taifa akona kiongozi deputy mmoja. Akona makamu mmoja wake. Hivyo ndio tutataka katika chama yetu ya UDA. Kama kiongozi ni mmoja, deputy yake ni mmoja. Mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua, Senator wa Laikipia John Kinyua na ma-MC matiganĩte kuma Nyandarua maugĩte marũgamĩte thutha wa munini wa President Rigathi Gachagua amu ũcio nowe moĩ ta munini wa mũtongoria wa kĩama kĩu President William Ruto. Tutiraria twihithite ni wega kwiraga andu uhoro wa ma tondu ni wega uhoro wario na tondu kwa mwaria gukiura kwa mukiri gwakirite tene. Maritie mari mwena wa Mbuyu gwa Kung'u hindi igongona ria gucokia ngatho ria MCA wa Rĩcaũ Pondo Kamau Gathũngũ kuria meranĩire kunyitirania atongoria a Nyandarua na Laikipia gutetera ukinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte iria inyitithanagia kaunti icio cierĩ ta barabara ya kuma Moireinya guthie Sarama na ĩngĩ ya kuma gwa Kung'u guthie Mutara na Nanyuki. Atongoria Laikipia na Nyandarua tunyitanire tondu barabara ino mabuku-inĩ gũtuĩkaga nĩ rĩrami tuthie twambe twa appeal gwatuĩkire nĩ rĩrami rĩ na iria ingĩ ta iria cia kuma harĩa ũgĩthiĩ Nyĩrĩ ũrona nĩ ciĩkĩrĩtwo igathiĩ Nanyukie. Tũtirĩ mathiri mangĩ no barabara ĩno itũ tũrenda tũthondekerwo ũcio nĩguo turauga na tukauga thĩna ũngĩ wa kerĩ nĩ maĩ thĩna witũ wa gatatũ nĩ maĩ na wa kana nĩ maĩ tũngĩkĩrĩrwo maĩ na tũithu tũrerutĩri wĩra gũtirĩ mũndũ tũngĩthiĩ kũhoya irio. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Kugira kwa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithia tabarĩra cia ũtambia wa maĩ rĩu mũingĩ wa Njũkĩ-inĩ mwena wa Gĩcũgũ gĩkinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ itanya inene arĩ kũnyihia thĩna wa maĩ. Governor Anne Waigũrũ augĩte famĩlĩ 1,200 nĩcio igũkorwo ikĩgunĩka na maĩ na kũmaũra mũrigo wa gũtitika mĩtũngi rĩrĩa maracaria maĩ. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Boni wa Thuku.
Aikari a Njoki-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makinyĩirwo nĩ ũtungata wa maĩ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti, kũrĩa gavana wa igũrũ aheanĩte mĩberethi ya gũtambia maĩ akiuga ũtungata-inĩ ũyũ bamĩrĩ 1,200 nĩcio igũkorwo igĩkinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ wa maĩ matheru. Kwĩna pipes cia project na maĩ mau magũkorwo madistributĩtwo nyũmba 1,200. Tũrabeana pipes ta ici noi na tũkoretwo na miradi across Kirinyaga, miradi makĩria ya 70 ya maĩ. Ihinda-inĩ o rĩu Waigũrũ nĩ aheanĩte hema na itĩ kũrĩ ikundi cia atumia na iria marĩkomborithagia nĩguo meyonere mbeca. Nĩtũrabeana tents na iteithia biũ makĩria na nĩ njũĩ nĩ mwakena biũ nĩ ũndũ wa itĩ na ona nginya ndamaka nĩ ũndũ okorwo nĩndĩramenyaga nĩgu cieterere anga nĩndateithia kana njũkũ mũnini wa gĩtha kũrehera mũingĩ maĩ akiuga maũrĩtwo mũrigo wa gũthiĩ ndaigua eka mũrimũ wa iria gathira biũ gatakaiyũka gũkũ karetwo ka mũkurukuthu ndaigua kamũrimũ kaurwo na kangĩtwara thibitarĩ gatirahonagwo no rĩu gatikoneka gũkũ rĩngĩ ka mũkurukuthu. Aikari a Njoki-inĩ nĩ matũgĩrĩtie mũrigo wa ciĩranĩro cia thirikari ya kaunti makiuga atĩ rĩu nĩ marerahĩra tabarĩra-inĩ ĩno ya maĩ. Tatumia ma Rubingase na atumia ma Njoki-inĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa programu ĩno tũbete ti kawaida na tũtirĩ tuona gavana tũreterete ngema kana itĩ ta ici twĩkarĩre na iria ikũra nĩ tũrona koguo tondũ twĩraga wĩra warie waku te gũtinda ũgĩtwĩra na kanyua nĩ kwĩonera na metho na kila mũndũ agakorwo na aramenya barĩa ũreka. Ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩgetha atumia marutwo mũtũngi mũgongo tondũ atumia nĩmo mataga maĩ. Nĩ mwakena? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Njoki-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Next on Shambhala Wanyama. Is the key to your salvation. You cannot sell holy water and say that you care. This thing of one woman was brought by Mzungu. If you want to run this, you wait till I'm dead. When why get married if you cheat? It's true, sir. You're both my sons and I love you equally. Huyu ni mtumishi wa Mungu. But I have a problem. Shambhala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. The Unclaimed Financial Assets Authority UFAA nĩ magagũcerera we mũikari wa Mũrang'a kwambĩrĩria tarĩki 22 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ kũrĩa Ihũra Stadium nĩguo kuonegererio kĩrĩa kĩrĩ gĩaku kĩorire hau hakuhĩ nawe. Indo ici nĩ ta mbeca iria ciĩ akaunti-inĩ iria ciĩ dormant, insurance policies, unclaimed shares na indo ingĩ nyingĩ iria nĩ ciaku kĩwatho. Rĩu kwĩgwatĩra indo ciaku nĩ ũhũthũ makĩria. Cerera www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. The Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite.
Muremi wa nguku na ni uracari uri ungiagirithia urimi na wendia wa nguku ciaku. Na Research Incubators ni marakwenderia incubators cia kwambiriria matumbĩ 150 nginyagia matumbĩ 5,000 na magakwenderia na thogora wa ciringi 30,000 nginyagia 300,000. Oho twina incubator components, mashini cia guthondeka irio cia nguku na indo ciothe cia ureithia wa nguku. Ni twendagia tucui twa nguku twa thiku 1 nginyagia mweri 1 na thogora wa kuma ciringi 100 nginyagia ciringi 240. Na Research Incubators, improve your farming. Wajua nini urathekerera taitu ciakwa ikiura? Ndakwirire kuigithia ng'ondo ni Brico Homes. Ni hokeku na bei ni facirire. Ta Christmas ino ri wagura mugunda marakuhe mburi me. Na ici cietagwo shopping voucher. Kinya gift hampers. Jetawa Paul Waiganjo. Ali Christmas offer na Brico Homes Limited. Twina broti guku mwena wa Roiro East Kamakis na thogora wa 750. Matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa horo makiria tuhurire thimo namba 0721077077 na utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Nitwacokereria na riu tuingire iharo-ini. Timu ya Harambee Stars ni ikire meharĩria ma muthia mbere ya ngucanio ya kwigatĩra tigiti wa mbĩtĩka cia World Cup na timu ya Seychelles wona ciahanda thaa 4 cia utuko. Ngucanio ino irathakirwo muciĩ wa Abidjan bũrũri-inĩ wa Ivory Coast. Amu bũrũri wa Seychelles ndũrĩ kĩharo gĩkinyĩte gĩkĩro kĩa gũthakĩrwo mũbira wa kĩmabũrũri. Kenya ina mwĩhoko wa kũiyũkia ũhotani umuthi niguo ĩyaũre gĩconoko gĩa kũhotwo ngucanio ya mbere nĩ timu ya Gabon kũrĩa mahũrirwo bao 2-1. Timu ithathatũ nĩcio irĩ gĩkundi-inĩ kĩmwe na Kenya na timu namba 1 ĩkegatĩra tigiti wa World Cup ya mwaka wa 2026. Of course game ya kwanza hatukuanza poa na result pia ikitufavor, but thanks God hii ni marathon sio sprint, meaning tuna chance na ama chances zingine za ku make it better. Atuadharau na pia sisi hatusemi ati sisi ni underdogs, pia hiyo hapo hivyo, but vile tutapata kwa kiwanja tutajaribu juu chini tupate 3 points. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanithia no hau nĩho tũgũkinyia mũthia mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũkũrehera riboti makĩria ona ciahanda thaa 3. Arĩ hamwe na riboti tũgũkũrehera ĩgiĩ ndũmĩrĩri mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga arekereirie kiuga kwagĩrĩire gũtabanio thuthuria mũrikĩru igũrũ rĩa thũgũrĩ ya maguta gũkũ bũrũri-inĩ na akendekithia maabitha amwe thirikari-inĩ makorwo makĩbutwo magĩkuruhanio na ngirimiti ĩyo. Hamwe na macio nĩ tabarĩra ya itugĩrie gũkinyagira o mwambĩrĩrio ũmũthĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na mũtumia ũĩkaine ta Veronica Wairimu. Nĩtũkũmenya makĩria nĩkĩ ekaga ona ciahanda thaa 3. Nĩ njĩtagwo mũrĩki wa mũcoki tuma hamwe na Liz Wangari arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko.